Ino nĩyo hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Thutha wa gũkorwo ũkĩhĩa kwa ihinda rĩa thikũ 16, eka 42,000 nĩcihĩte mũtitũ-inĩ ũyũ. No thutha wa mĩhang'o ya kũhoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ honge itiganĩte cia thirikari, abithaa wa rũhonge rwa KWS Simon Gitau akauga nĩ mahotete kũhoria. Ira no muthi nĩ turutĩte wĩra mũnene mũno na no nyende kumĩra mwaki ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Central Morad kana gatagati ka rũtere rwa nyamũ rwa Aberdare, no ũrĩa ũrorete mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo Japini kana mũtubio, area ya mũtubio. Mwaki ũcio ũmũthĩ gũgĩkinya thaa 5 nĩ uma mohoro. Minister wa marĩa maturigicĩirie Soipan Tuya augĩte thirikari nĩ koretwo ĩkĩamũkĩra ũteithio kuma honge itiganĩte nginya nja ya bũrũri kũhoria mĩaki mĩtitũ-inĩ. Bũrũri wa Faranja ũgĩteithĩrĩria Kenya mĩhang'o-inĩ ĩno. To ensure that we enhance our technology, our firefighting technology, we recently launched a partnership program with the government of France, where we are equipping our Kenya Forest Service in terms of sophisticated, modern firefighting equipment, satellite facilities across our different forest ecosystems. Mutino ũyũ ũcũngĩrĩirie hathara nene kuona mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ kumwe gwa kũrĩa ũtonga wa bũrũri ũkũrĩire. Rĩu a Kenya na mũno arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũyũ makorio kũmenyerera mũtitũ kuona mĩaki mĩingĩ ĩrĩa kwĩrwo gũkorwo yambĩtio nĩ andũ arĩa maingĩraga mĩtitũ matarĩ na rũtha, kuona thutha wa mwaki ũyũ kũhorio kwĩna mwaki ũngĩ ũtuthũkĩte mwena ũngĩ wa kĩrĩma kĩu. Ũngĩrora ũtonga ũrĩa wĩ gũkũ area ĩno ya gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ ũnyitĩrĩirwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ. Ndoria andũ na gĩtĩo, rĩrĩ nĩ ihinda rĩũru, kwĩna ng'aragu, mwagĩcina kĩrĩma rĩ na nginya maĩ matikũhuka, tũgũkĩruta irio kũ? Ũngĩcoka ũkĩrĩrĩre thirikari ng'aragu atĩ angĩkorwo gĩthaka nĩ kĩrahĩa. Ndamoria na gĩtĩo tũtige gũcina kĩrĩma gĩkĩ. Na kuo mũtitũ-inĩ wa Masai Mau, kaunti-inĩ ya Narok, makĩria ma eka 1,450 cia mũtitũ nĩ ihĩte, na kũringana na abithaa wa mũtitũ, mwaki ũcio umanĩte na ciĩko cia andũ kũmundia mũtitũ. Tumekuwa na moto mali watu walihamishwa, inaitwa Masai Mau, of which I think we reclaimed over 1,300 hectares. Mwaki ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũhorio thutha wa maabithaa 100 gũtũmwo kũhoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.